Ciuria nyingi iria cikoretwo cikiuria ni akenya ciugie thirikari guthondeka irembeko cia maniuru itemini ria kugitira gutamba kwa murimu wa COVID-19 cironekana riu kugia na anja thutha wa Minista wa iganda Betty Maina kuga ati thirikari ni guthondeka irembeko citanyihiire mirioni 60 na iria cibatie ni kwendio kwa thogora wa ciringi 20 kuri Kenya. Encourage Kenyans to acquire this. We have capacity from local industries. At least what I have assurance for the material we currently have in stock among our fabric manufacturers is sufficient to make 60 million masks immediately. And we have instructed them to get in touch with their distribution chains and make this available to even tailors and other people in the villages so that we can expand our capacity as quickly as possible. So the fabric manufacturers in Kenya, and there are not many, there are about 4 of them. Minista yaugite ati ukinyia riu kuri na irembeko citanyihiire mirioni 1 iria cirikite guthondekwo na ningi thirikari ni guthondeka afroni mwanya iria ciguteithiriria kung'ethanira na murimu uyu. We also have some advanced progress in assembly and making of ventilators in Kenya. This morning all these samples were presented to the National Bureau of Standards for testing and for confirmation of our compliance with Kenyan standards. And starting Monday, we will have the discharge and the receipt of the certification from the Bureau of Standards. So I'd like to encourage all Kenyans. I think we've been all directed to wear masks. Ripoti egie guthondekwo kwa irembeko ici yukite oriri gukoretwo na mateta kuma kuri anyiti itemi ruhonge rwa ukui makiuga ati unathengia wa thirikari kugerera Minista wa ugima wa mwiri Ikagwe muthenya wa ira wathana ati no nginya muthii ona mutwarithia wa ngari akorwo na irembeko ici matire maraheo ni thirikari na ningi matire no hoti wa gucigura. Korona no irathi na mbere na gutamba ko ni kiuria gitu ithuĩ na twina matereba Nairobi ni ambe hingo wiki igiri mundu ari akiria thukumaga murimu ni utambire muno ithuĩ no twihoya thirikari ya mbere rugamira ono kono ikicigana wiki igiri twambe tuone uria guguthie. Hizi matatu zetu kama 14 sita watupunguzie ile bei ya insurance kusema ukweli, kwa sababu unaforsiwa kulipa insurance ya watu wenye haubebi. Sasa ingekuwa ni maliri yetu vizuri wale watu watubebi waacha kutukatisha insurance yake. Uthuthuria wa mwanya uria utafanitwo ni ceceni ya Kameme Tv guku mucini wa Nairobi ukionania ati aingi athii matiuma na irembeko ici ona gutuika amwe ni mathingatithitie riathani riri no ni ithabu inini tu. Ithuĩ tũtingĩhoka ici cirendio tu nĩ hawkers tondũ tũtirĩ ũrĩa tũngiuga atĩ ciĩna security ya ũtheru ici irorũrio gũkũ nĩ hawkers o mũndũ aruta na kũu agoka kũrũria gũkũ atĩ nĩcio kwenderia o mũthii na nĩwe ũkwenderia o mũthii o wothe kana nĩwe gũtwenderia ithuĩ tũtiramenya ũtheru wacio ũrĩa ciĩna security ya ũtheru. Ũguo no tũrie thirikari angĩkorwo ni enda guteithania na ithuĩ no iturehere ikarehere SACCOs na SACCO nao makamenya uria mangiheaga athii yao na gutire na mask no kiria kiho no mai ma gwithamba tondu mask ni yagibocwo ukigure no ruga iko kina mbeca njigana riu cia gukiriha ngari ri ndukwamba kugura mask no ukamba gwithamba moko ucio niguo gitire turamba kwambirira. Kiraniro kia thirikari ni ati gukinyania na mwambirio wa kiumia giukite niguo irembeko ici cigukorwo cikionekana kwa wingi. Oriri thirikari ithiete na mbere na kuhinyiriria akenya gukorwo magithamba moko mahinda kwa mahinda hamwe na gutumira indo ta mask niguo kwigitira kuumana na king'uki gia COVID-19. Akenya matiganite thitĩnji-inĩ itiganite guku Nairobi ni maronekana gukorwo mahĩmbĩirie ndeto na njĩra nene niguo kwigitira kuumana na king'uki gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nairobi, Getwo Njeri wa Gĩtaũ.